Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, Ministry ya kigina ndikoretwo ĩkĩrekereria mbeca cia thikimu ya motungata ma Urigitani kuri Arutani, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie Arutani gũcoka mĩhuko nĩguo kũrĩhĩra motungata rĩrĩa mathiĩ kũrigitwo. Kũringana na kĩama kĩa Arutani a thukuru cia secondary KUPPET, Ministry ya kigina ĩrĩ na thiirĩ wa makĩria ma ciringi mbirioni 11. The crisis lies squarely at the door of the National Treasury, which has not remitted funds to the Teacher Service Commission. So there is a threat, because whenever teachers now attend the hospitals, they are a man of all reasons by the service providers. Sometimes they delay them. Ũgũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ gũcũngĩrĩirie imwe cia thibitarĩ iria ihetwo kandarathi ya kũheana motungata kũrĩ arutani kwambĩrĩria kwĩyeheria nginyagia rĩrĩa mbeca ci ikarĩhwo. In a letter from Tenwek Hospital. You know, Tenwek Hospital serves the Kisi, the South Rift, and Nyanza. So it is a very big hospital, and people have they have confidence in Tenwek. So many other hospitals are saying, we are going also to withdraw. They have not written, but they are saying, we are going to withdraw. So if the hospitals are threatening, we have a cause for worry, getting worried that teachers are likely to find themselves with nowhere to go. Maya mokite rĩrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra Arutani TAC yanĩrĩire kwambatĩrio ngathĩ gwa thibitarĩ 17 nginyagia gĩkĩro kĩa rifaro, ikinya rĩrĩa rĩũkĩrĩirwo nĩ kĩama gĩa KUPPET kuona ici irarĩ thibitarĩ kũrĩa arutani mangĩramũkĩrire motungata ma mbere na ũguo kũmacokia thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ kwaya gũthararia makĩria gĩkĩro kĩa motungata marĩa mamũkagĩra. They're asking the MINET to stop converting those very good hospitals. You know, most of the hospitals are very poor in terms of services, in terms of quality. But those ones which are fairly well known, you know, because most of them are little known. But those which are fairly well known are now being turned into referrals. That leaves the teachers with very little options. They are now forced to go to dispensaries and kiosk-like hospitals. Ciĩgiĩ mbeca cia mahũthĩro ma arutwo, kĩama gĩa KUPPET kiugĩte mbeca iria thirikari ĩrĩga kũrekereria kũrĩ mathukuru no itata harĩ ũkinyanĩria wa mĩhang'o ya o mũthenya, gĩkĩenda mbeca iria itigarĩrĩire kũrekererio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Because some of the students, you have 600, they are giving you for 350. How do you, calculate the percentage for every learner when you have left out a half of the population? Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wandĩro.